Akĩaria hĩndĩ ya birigiceni ya gũthũrima waki wa barabara iria irĩ taũni-inĩ cia Meru na Maua, atongoria aya moigire atĩ waki wa barabara ici nĩ ũregucĩtie nĩ ũndũ wa atongoria amwe kwaga kũiguana. Tumeangalia progress na tutahakikisha ya kwamba tuta emphasize kumaliza hii mradi ile time tumesema, that is 31st of October. Hata kama itawezekana tufungue bypass zisiwe zinatumika na magari na kazi zingine kidogo kidogo tulikuwa tunafanya huko tukimalizia. Munini wa gavana oigĩte atĩ mũbango ũyũ no ũrathiĩ na mbere wega kuona atĩ barabara ici nĩ ikũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari na ihotithie ũkũria wa taũni icio. Kama mnavyojua, Meru town tuko na shinda kubwa sana ya jam. Ifikapo jioni ama asubuhi kuna msongamano mkubwa wa magari. Kwa hivyo sisi kama serikali ya county government tunafurahia hiyo progress ambayo tumeona inafanyika. Rĩu kĩbarũa kĩnene nĩ kũrĩ arĩa maraka barabara ici kuona atĩ nĩ mahetwo nginyagia mweri wa 10 makorwo marĩkĩtie gwaka barabara na ndaraca ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.